Mwathani Jesu agathwo akumio Jesu tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muthenya wa umuthi ti undu tugukua uguo tari wa muhaka ni Ngai utuhete muoyo na agatuma tungane nyumba-ini yake muthenya utu mugocithie na ni kwenda twanjiririe service itu ya muthenya wa umuthi na turugamite uguo kuina rwimbo njikaraga njuthiriirie na ni rura rwi projector-ini. Basita se modani quiero ana madita mero makero ete dia de dia ikakena de dia ikakena de dia tha na gukiriririo ciumaga kwi Mwathani Ngai witu ni undu ithue ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria atwathite. Temburagai ngoro cianyu na mutigatembũrage o nguo cianyu mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiũhaga kurakara no ni aiyirwo ni utugi nake ni eriraga angĩiguithania. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagiriria tumbũragire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriria twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno ta uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mĩĩrĩ itu na ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye igukiti-ini kia iguru o kia Ngai. Ni tuge u tuitie maruka tugaikara thi tuge turi hamwe ithe witu mwene hinya wothe na ningi wi thamano ni kuhitia tuhititie njira yaku no maundu ma ngoro citu ona meririria macio
na nĩ twĩkĩte marĩa tagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao. Tondũ wake ngĩkĩra gũtũma thutha ũyũ na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai ũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Ihinda rĩrĩ etagwo te Amos, nĩtũkũina Venite. Have the Venite, huh? Ateke. Oh, do ikumithaka. That's okay. Haya, then in that case handũ ha Venite nĩtũgũikara thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrĩ na maũndũ ma matukũ ma tene. Wa mbere, maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere 16 wambĩrĩria kamũhari ka mũgwanja. Maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere 16 wambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka mũgwanja. Mũthenya ũcio rĩ, nĩguo Daudi ambĩrĩirie gũtua ũhoro wa atĩ Jehova acokagĩrio ngatho nĩ Asafu na ariũ acio a ithe gũkĩinagwo nyĩmbo. Ĩcokeriai Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake, ũhoro wa ciĩko ciake ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mũinĩrei mũkĩmũkumagia na nyĩmbo. Kĩheanei ũhoro wa maũndũ mothe ma kwĩgania marĩa aneka. Wĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩake rĩamũre. Ngoro cia arĩa marongoragia Jehova rĩ, ta nĩ ikene. Rongoriai Jehova, o naguo hinya wake. Rongoriai ũthiũ wake o hingo ciothe. Ririkanagai maũndũ ma kwĩgania marĩa aneka. Mũkĩririkane morirũ make, ona matuĩro ma kanua gake. Inyuĩ mbeũ ya Isiraeli, ndungata ciake. O inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ andũ ake athure. Ũcio nĩwe Jehova Ngai witũ. Matuĩro make makinyaga gũkũ thĩ guothe. Tũrai mũririkane kĩrĩkanĩro gĩake tene na tene. Ũhoro ũcio athanire ũrũmagĩrĩrwo nginya njiarwa ngiri. O kĩrĩkanĩro kĩu arĩkanĩire na Ibrahimu, ona mwĩhĩtwa o ũrĩa ehĩtire harĩ Isaka. Agĩcoka agĩkĩrũmĩria Jakubu gĩtuĩke watho wa kũririkana wa kũrũmagĩrĩrwo, na gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene harĩ Isiraeli. Akiuga atĩrĩ, we nĩwe ngahe bũrũri wa Kanani ũtuĩke igai rĩaku rĩrĩa wathĩrĩirio. Na no hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ andũ anyinyi mũgĩtarwo, ĩni anyinyi mũno, ona mũrĩ ageni kuo. Na no gũthama mathamaga
makoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe magathiĩ rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ, magakiuma kwa mũthamaki ũyũ magathiĩ rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Ndarekaga mũndũ ona ũmwe amanyarire. Ti itherũ nĩarũithirie athamaki nĩ ũndũ wao, akiuga atĩrĩ, menyai mũhutie andũ akwa aya ngitĩrĩirie maguta, anabii aya akwa rĩ, menyai mũmeke ũru. Inĩrai Jehova inyuĩ andũ othe a thĩ, mũhunjagie ũhoro wa kũhonokania gwake mũthenya o mũthenya, mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩra iruka ciothe. Ithomo ritũ rĩa mbere gũkinya hau. Mwathani arathime ciugo ciake. Thank you very much, Pius. Gũthomera ithoma rĩu wega na njĩra twaigua. Rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 185 goca Mwathani Ngai wa igũrũ. Mĩte na igũrũ. Tuikare thĩ tũthomere ithoma rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio nĩ 2 kwanjia kamũhari ka 1 nginya ka 7. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga, ũrĩa ũgwete njata icio 7 na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo 7 ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio
nĩ wamaroririe ũgĩkorania maheni, na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Ũndũ ngũgũcũkĩra no atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. No kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere. Na waga ũguo, nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria ithũire onaniĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩiguo ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Ũcio nĩguo mũthia ithomo ritũ. Ngai arathime ciothe. Thank you very much. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya na nĩgetha tũrũgame na igũrũ tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, tũnyitanĩire na akristiano othe thĩ ĩno na wĩtĩkio ũrĩa twĩtaga wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ, aketĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiki, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe o mũthenya irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra rathi ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa mũthenya wa kũriũka ihoya rĩa mũthenya. Mwathani we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, etĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo Roho waku Mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Akristiano kahinda gaka tondũ nĩ mahoya-inĩ tũrĩ, ningĩ enda o mũndũ ecirie tũtanahoya ihoya rĩrĩ rĩa kuga kũhoya Ngai atũhe thayũ, ta wĩcirie maũndũ marĩa me bũrũri witũ tũrabatara Ngai atũhe thayũ. Wĩcirie maũndũ marĩa marĩ kuo kanitha itũ, maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, maũndũ marĩa marĩ bamĩrĩ yaku, maũndũ marĩa marĩ kũrĩa ũrutaga wĩra kana kũrĩa ũhũraga biacara, marĩa ũrabatara Ngai arehe thayũ wake. Matware mbere ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya twĩ hamwe ihoya rĩrĩ tũkĩũria Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre hĩndĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkwe ithuothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũgitĩrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ,
Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Kahinda gaka nĩ ngũria andũ arĩa matũtongoragia na kĩgoco, praise and worship, mũke na tũkerekagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũkagai, tũkerekagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũragoca Ngai, tũkerekagĩrĩria roho-inĩ, tũkahana ta Daudi ũrĩa arĩ mũthamaki na ainĩire Ngai nguo ikĩgwa, na ndĩmũririkanagia atĩ kũrĩa igũrũ gũtigakorwo na crusade na revival, wakoragwo wĩra ũyũ tũrekeire kũruta haha wa kũgoca Ngai. Rũgamai na igũrũ a Kristiano. Hallelujah. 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 Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na kũmũthathaiya tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo toguo twerwo tũkerekagĩrĩria twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkerekagĩrĩria twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ gũkũ nĩkuo tũngĩhota kũhona ona mabataro maitũ. Mwathani arogocwo. Tukihũrĩrai Mwathani rũhĩ tondũ nĩ agĩrĩire rũgoci ruothe. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, thĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Irina Kirico ndokio, ciĩikare gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ndũrĩrĩra-inĩ wa Mwathani, ũrĩrĩ na kana rĩke
wĩikio kwa ngoma igũrũ nĩciraga korwo wĩikio moyo-inĩ kana wĩikio kwa ngoma werire mũtumia wĩthĩno waga kwĩrira mũtumia nĩ ũkarĩra werire mũtumia wĩthĩno waga kwĩrira mũtumia nĩ ũkarĩra igũrũ nĩciraga korwo wĩikio moyo-inĩ kana wĩikio kwa ngoma igũrũ nĩciraga korwo wĩikio moyo-inĩ kana wĩikio kwa ngoma Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa rĩ wanagegania haleluya Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania twagũtĩa Ngai twagũtĩa wĩ wa magegania twagũtĩa Ngai twagũtĩa wĩ wa magegania twakũinĩra twakũinĩra Baba twagũtĩa wĩ wa magegania twakũinĩra twagũtĩa Ngai twagũtĩa wĩ wa magegania ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ kĩhoti matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa Gocaga Ngai wakwa haleluya ndĩgocaga Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩkumagia Ngai wakwa ndĩkumagia Ngai wakwa ndĩkumagia Ngai wakwa matukũ makwa mothe haleluya haleluya haleluya
rũcinĩ rwa ũmũthĩ. I worship you Jesus. Ndagũtĩa na ngoro yakwa yothe, ndagũtĩa na mwĩrĩ wakwa Ngai, ndagũtĩa na kanua gakwa. Nĩndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndaiga gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwaiga na ngoro citũ atĩ nĩtwagũtĩa, ona nĩtũraiga nĩtũgũtĩĩte Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũtariĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩwe ũrĩ kuo rĩu na nĩwe ũgũtũra tene na tene. We wĩ Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na mahinda, ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia, ũtũraga ũrĩ o Ngai. Thengio nĩ tondũ ũikarire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene ndũngĩgarũrũka. We Ngai ũrĩa ũtacũngaga kana ũkahĩtwo nĩ toro Mwathani. Nĩtũratĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gwĩtanio na ithuĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩta na gũtũtua ciana ciaku na Ngai ya ũthamaki waku hamwe na Kristo Ngai. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda mũno gũkorwo metĩtwo Ngai, no ithuĩ ti kwagĩrĩra, twagĩrĩire nĩ tha ciaku iria itũmĩte Mwathani ũtũtue ciana ciaku. Nĩtũragĩcokia ngatho nĩ gwĩtanio nawe we mũthamaki wa thamaki. We rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. We rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩ mũthiriringo mũnene, rĩrĩa atheru aku moragĩra makahonokio. Nĩtũkenete nĩ gwĩtanio nawe. Thengio Ngai witũ nĩ wendo wa magegania ũkoretwo twanĩte na ithuĩ. Nĩũtũmenyereire ũgatũgitĩra kuma kũrĩ mĩrimũ na mogwati maingĩ. Mwathani gũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ kuoete guoko gwaku gwatha. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku. Nĩtũĩ Mwathani kwĩ maũndũ maingĩ mangĩkorwo matekũruta wĩra wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no gũkorwo twĩna kĩheo kĩa muoyo, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho, na tũkamenya ũtũigĩte muoyo nginya ihinda rĩrĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Kĩamũkĩre ũgoci wa ngoro citũ kuma ngoro citũ thĩinĩ. Nĩtwambararia tũnua twitũ na twaiga wĩ Ngai. Nĩtwambararia ona moko maitũ twaiga wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtikagĩa Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahera mehia maitũ Ngai, nĩ tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũrehenia na tũgagũtua wa maheni na ũhoro wa mũga gĩkorwo tarĩ thĩinĩ witũ. Twahoerwo tũrekera Mwathani mehia rĩrĩa rĩothe ũngĩtuona narĩo Ngai, rĩrĩa rĩngĩgiria ũtũigue, rĩrĩa rĩngĩgiria ũtwane na ithuĩ, rĩrĩa rĩngĩgiria Mwathani atĩ rĩrĩa twagwĩta ũgatũthikĩrĩria. Tũrekere tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũtherie no tũtue igongona rĩmwe na rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku. Thengio nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ ĩraitirwo mũtharaba-inĩ, thakame ĩyo ĩrekagĩra mehia, nĩyo twetia mũthenya wa ũmũthĩ tũrekere Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrekera Mwathani. Twakĩrehe moko mbere yaku Jehova Ngai, o mũndũ na ibataro rĩake Jehova Ngai. We nĩ ũtũmenyaga ona rĩrĩa tũtakũhoete, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa tũrabatara. Twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũnengereria arĩa mena moritũ matiganĩte, maũndũ ona matangĩhota kwĩra mũndũ. We wonaga mũthithũ wa ngoro Ngai, tuĩka wa kũmahutia na guoko gwaku gwatha. Arĩa mangĩkorwo matekũigua wega, we nĩ ũharũrũkagia kiugo gĩaku kuma matu-inĩ gĩkahonania. Harũrũkia kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na ũtuĩke wa kũmahonia, nĩ tondũ wĩtagwo Jehova Rafa. Arĩa magwetereire nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte, wĩtagwo Jehova Jire. Betha na thahabu nĩ ciaku. Harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũringa kĩama Ngai.
kuri magwetereire ni undu wa ona andu amena ndwari micii kana mathibitari ona kuu Jehova wina hinya wa gukinya kuo taburukia guoko gwaku gya kuhonania na weko guo kuma na ugoci no igugucokerera thengio ni tondu wa service ya muthenya wa umuthi thengio ni tondu he undu haririirie gutwira Ngai ni twacokia ngatho ni tondu ukoragwo uri ona mubango mwega iguru ritu Ngai twakihingura ngoro citu na niguo tuigue kuma kuri we Jehova Ngai na ni tutikuma murango uria tukire tukuma turathimitwo ni we Ngai ni twagoca ritwa riaku na twariambararia na twiga gutire Ngai ungi tawe ona gutikagia na macio twahoya tukimenyaga na kwi maingi tutanakwira Ngai no mothe ni umoi na ni ugutuhinganiria na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen. Turi na ngatho kuri Jehova ni undu wa hau tukinyetie thengio muno timu ya worship ni undu ni mani twaigua ni twatwarwo mbere ya Ngai na o mundu eiturura na o mundu era Ngai uria undu ucio uma ngoro-ini yake na tutikuma murango uria tuhana uria tuingirire ni tu kwi njira nyingi muno twathitwo ni Ngai tugokaga mbere yake na ni maundu maingi muno twathite hindi tugoka mbere yake tukarehage iheo citu cia kwiyendera tukarehage icunje cia 10 tukarehage magetha ma mbere tukarehage ngatho citu na ihinda riri akristiano ni muhetwo ni tukuheo chance iyo nigetha mundu wothe ukikorwo na kiheo gia icunje ciake cia 10 ngatho magetha kana any other thanksgiving turugamite na iguru tuine rwimbo hindi imwe tene kwari muthamaki kahinda gaka niguo tukurehe iheo icio hindi imwe tene kwari muthamaki. Reke tuikare thĩ, arĩa maruta icunjĩ matigo marugamĩte, arĩa maruta tithe matigo marugamĩte. Tũhoe. Ngai mwega, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtwagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakwambararia, twauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ,
muthenya uyu wa mwanya uyu tuhete ugatugamania gikaro-ini giki Mwathani, na to uguo wiki tu Mwathani, ugathie na mbere na ugatuikurukiria irathimo itiganite o umwe witu, na Ngai mwega na mutura muoyo aya marugamite rucini rwa umuthi makaigua maandiko maku na maathani maku, na magatuika akorea icunjĩ ciao cia 10 thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Ngai tũrakimaheana moko-inĩ maku, tukimahoera ta ũrĩa wĩranĩire maandĩko-inĩ Mwathani, atĩ Baba mwega nĩ ũgakumĩra arĩa makarehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ ũkamakũmĩra cianangi ciothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩguo tũrakimahoera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmakũmĩra cianangi cia ndwari, cianangi cia accident, cianangi cia maũndũ marĩa mothe mataumĩte na kũrĩ we Mwathani. Reke ituĩke cia gũkũmithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na matũre Mwathani maugĩte nĩ makuonete Ngai. We nĩwe ugĩte atĩ Mwathani tũkũgerie na tuone ũrĩa ũngĩka, na rĩu aya tũ nĩ makũgeretie Jehova rĩ, gĩtĩkĩre kũmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ, nĩgetha maikũrũkĩrie irathimo ciaku, na nĩgetha Mwathani metagwo arathime o kũrĩa guothe marĩthiaga. Kĩmeke wega makiumagara na magĩcoka, mekage wega magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ Mwathani kũrĩa mandĩkĩtwo, ona thĩinĩ wa families ciao Mwathani, reke makoragwo marĩ arathime. Nacio indo ici marehe Mwathani rĩ, twagĩciamũrithia mbere yaku Ngai, nĩgetha Mwathani kĩruta wĩra waku cikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha archdeacon witũ o hamwe na athuri a kanitha kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ngĩmwĩra nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kũmuona, nĩ tũngĩanjirie service na kwagĩa andũ, no rĩrĩa twamwona nĩ tũkũgoca Ngai na tũkene mũno mũno makĩria. Archdeacon rĩuma hamwe na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, no mahinda-inĩ maya ekũrĩa Mamburuki kuma na fundraising, nĩ mena ũhoro wa kũgeria gũcokanĩrĩria quota, na rĩu nĩwe ũragĩtongoria ũhoro ũcio, nĩkuo athire. Nake Reverend Gambo akoretwo agĩthiĩ St Paul's, na ningĩ magacoka magakorwo service ĩrĩa menayo kũrĩa Limuru Girls nĩ ĩrathiĩ rĩmwe ganyitana na itũ, koguo nĩkĩo tũtarĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩkia ũguo njũrie, ndiũĩ kana twĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Maybe it's your first time to be with us, to fellowship with us. Ĩtĩkĩra kũrũgama okorwo nĩ mũthenya waku wa mbere na ũgeithie the congregation. Angĩkorwo gũtirĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ tũgũkena nĩ kuona our dad Mr. DK, tondũ ndakoretwo na ithuĩ for quite some time, tũkagoca Ngai nĩ ũndũ nĩ amwĩkĩte wega. We are happy to see you. Thank you. Thank you. Evangelist nĩ gũtũnyita ũgeni. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Evangelist Julius, ũrĩa ithuothe tũĩ na ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩrathimo kĩnene mũno harĩ ithuĩ kanitha witũ. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo namba 341 341 gũka kwĩ Jesu ndũkarege.
gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ watũhe tũtuĩke a kũigua kiugo gĩaku. Gĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩgetha tukiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tũkorwo tũikarĩte ta ũrĩa ũkwenda. Gĩtũrathime nĩ twagũthaitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa. Njĩtagwo Evangelist Julius. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũgayane kiugo na njĩra nguhĩ. Ndĩna kahoma hanini. Kiugo na njĩra nguhĩ kuma ithomo rĩrĩa tũthomeirwo rĩa kerĩ, rĩrĩa nĩrĩo kũguũrĩrio igĩrĩ. Twathomerwo wega biũ nĩ mwanake nyonire mũnini, nginya ndamaka andũ anini nĩ moĩ Gĩkũyũ, na Ngai no mwega. Kũguũrĩrio igĩrĩ kuma kamũhari ka mbere nginya ka mũgwanja. Na kĩongo kĩa kĩhunjio gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩhete kĩongo gĩa Gĩthũngũ ngagĩta atĩrĩrĩ, First Love. Bwana Yesu asifiwe. Wendo wa kĩambĩrĩria. Na ingĩenda tũcoke kũraihu mũno o ũmwe witũ, tondũ the good thing nĩ atĩ either wĩ mũnini kana wĩ mũkũrũ, ũhoro wa wendo gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ. Tondũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa wendo wa Ngai nĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa Jesu Kristo. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ingĩenda tũririkane rĩrĩa in real life kana mũtũrĩre-inĩ waku, rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa watuĩkire in love, rĩrĩa ihinda-inĩ rĩu waiguaga tu nĩ rĩa mbere rĩaku kwendwo kana kwendana. Itũtinaga tũkauga gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona kwendana gũtirĩ ũtendete kwendana. Na mũndũ akĩendwo nĩ akenaga, ona akĩendana nĩ akenaga. Taririkana rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere, hĩndĩ ĩyo waiguaga nĩ wendetwo, hĩndĩ ĩyo wendete mũndũ, hĩndĩ ĩyo waiguaga nginya ũtoraigua thiũrũra nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ ũngĩ weciiragia tiga ũhoro wa wendo. Ũgeciria nĩ rĩ ngona mwendwa wakwa the next time. Hĩndĩ ĩyo weciragia ũrĩa mũngĩ spend more and more time mwĩ hamwe. Watua gwĩka ũndũ wekaga na ihenya nĩgetha ũthiĩ ũkone mwendwa waku. Hĩndĩ ĩyo waspendaga time gĩcicio-inĩ rĩrĩa ũrathiĩ gũcemania na mwendwa waku. Hĩndĩ ĩyo waiguaga kana wonaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo mwaragia maũndũ matarathira, mũkaumagarania ningĩ mũgacoka mũkaumagarania. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrenda tũririkane. Hĩndĩ ĩyo wendanaga, hĩndĩ ĩyo wendagwo. Na nyende twĩyũrie atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũcio mwendanĩte ũguo rĩ, did it end up to marriage, your first love? Ũcio mwendanĩte ũguo, the first love, mwathire nginya ũhoro wa kũhikania? Na ndũkamake ona angĩkorwo mũtiahikanirie, ona angĩkorwo wetereire the second one kana ona the third one. Ũhoro wa ma nĩ atĩ you can still remember the first love. Bwana Yesu asifiwe. You can still remember. Ona waga kuga nĩ njũĩ, even if you didn't get married to him or her, you still remember. But tarorai, what happened after that? Assuming you got married, the real life started to kick in. For many, kana kũrĩ andũ aingĩ, ũkĩanjia kũrealize nĩ emotions ũrarĩ nacio, ũkĩanjia kũrealize anga maũndũ ti ũrĩa ndĩreciragia, handũ ha wendo gũthiĩ wĩingĩhĩte, ũkĩanjia kuona nginya ũkona ai gĩkĩ no kĩmũndũ kĩrĩa ndĩrendete. At times okorwo warĩ lucky enough rũcinĩ mũrĩe breakfast mwĩ hamwe, that is okorwo warĩ lucky enough kũrĩa breakfast nake, ũkarigago, is this really the person I used to know? Nĩnjũĩ none of us would have wanted that to happen. None of us weciragia such can happen, and especially remembering maũndũ macio mega mwageragĩra. And this is exactly what happened. Ũũ nĩguo gwekĩkire thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Ephesus
ucio tuthomirie uhoro waguo in Revelation chapter 2. Ugithoma Revelation chapter 1 ikirikiria, the Bible brings to us, kana Biblia iraturehere uhoro wa wendo wa Kristo, uhoro kana Johana uria wari nowe muruto uria watigarite muoyo ihinda-ini riu, akiona kioneki kiu, one kioneki kia Jesu Kristo uria wari na wendo muingi muno, uria wakinyire nginya handu agikua ni undu wa wendo, no riu akimuona in a different way, nginya onake akoragia uyu no uria ndirowi, uyu no uria urari muhonokie witu, uyu no uria wokire niguo atukwire, uyu ni uria urakwire the other day ni undu witu. Akionio Jesu Kristo agiaka na mwaki, akionio Jesu Kristo riu mundu ungi mweru tayari gutuanira cira. Mwathani agocwo. Tayari gutuanira cira riu, tayari gucirithia o mundu na maundu maria ekite riria ari mwiri-ini uyu. Johana akigia na guoya muingi muno hindi iyo onire Jesu Kristo aiyuritwo ni hinya munene uguo, akiariria kanitha kana akiandikira kanitha uyu wari wa mwanya. In fact ungithoma thiini wa history kanitha uyu wa Ephesus wirago it was one of the most beautiful churches in Ephesus city, kana wari kanitha umwe wa uria wari muthaka muno, kanitha umwe wa uria wari munene muno, kanitha umwe uria ungiari wa kwendeka ukionekana. No riri Jesu Kristo akiariria kanitha uyu akiwira atiriri, ungithoma kuma kamuhari ga keri maandiko maratwira atiriri, ni njowi ciiko ciaku, ona wira waku ni muritu, ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru, nao aria metuaga ni atumwo na tio, ni wa matoririe ugikora ni amaheni, na ningi wina ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga. Mwathani agocwo. Jesu Kristo hindi iyo riria Johana andikire kanitha uyu wa Ephesus agituika wa kwanjiriria na maundu mari mega muno, maundu tungienda ona ithu kurirate namo, maundu tungienda Jesu Kristo akirora kanitha uyu wa All Saints, akirora kanitha uria ari we ngoro yaku, agikurora wewe as an individual, ati ni ugeragira maundu maingi muno marito, ati ni umagiriria, ati ona ni wirutanagiria muno hindi rio kuruta mawira maku, o uria tungiuga na kanitha witu na tugoce Ngai na tukene ni undu wa maundu macio. No riri kamuhari gaka nari agithie na mbere ri akauga atiriri, undu ngugucukira no atiri, ati no atigire guikara na wendani uria wari naguo mbere. Mwathani agocwo. No atigire guikara na wendani uria wari naguo mbere. Tarorai rucini andu aria mokaga o mbingu meraga atiriri, ati no ukorwo muturire-ini waku ukoragwo busy muno, no ugakorwo no wirutaniria munene muno ukiruta wira wa Ngai. Mwathani agocwo. Ukiruta wira wa Ngai, ukiheana indo ciaku, wi kwaya-ini ukiina wega muno, wi praise and worship-ini ukiina muno, wi Mothers Union-ini kama na departments iria ingi ciothe ugika kana ukiruta wira wa Ngai. No Ngai arora thiini waku ri akona the core business kiria kiari gia bata. In fact mahire example ndamera atiriri, tariu ithuĩ rĩrĩa twĩ cukuru tũgĩthoma ũhoro wa theology, rĩrĩa tũrathoma ũhoro wa Ngai, rĩmwe nĩ tũkoraga nginya wĩna ma research maingĩ mũno na maũndũ maya mothe ũreka nĩ ũndũ wa Ngai, no ũgakora the core business ũrĩa arĩguo nĩ kũ worship kana gũthathaiya Ngai na kũhoya na gũtwarana na Ngai nĩ wariganĩirwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ũrĩa the core business ũrĩa arĩguo gũthathaiya Ngai nĩ wĩrutagĩra wĩ mũheani wa indo ciaku, no gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthambagia kanitha ũrĩa ũhuraga itĩ akorwo nĩ aragocithia Ngai gũgũkĩra we wĩrutanagĩria ũguo wothe, tondũ nĩ wariganĩirwo ũndũ ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa wahonokire, rĩrĩa wamenyanire na Ngai nĩ wariganĩirwo. Bwana asifiwe. Ta geria gwĩciria ũhoro wa wendo ũcio tũkwanjĩtie naguo ĩ, ũgerie gwĩciria ũhoro wa mũthuri ũrerutanĩria mũno nigetha ciana ciake ithome nĩguo cirĩhĩre school fees, nigetha amakĩre nyũmba njega mũno, ugakora ni arathie business trips na ageka maundu maria mangi mothe, kana ona mutumia ureka maundu macio mothe, no ciana ri riria ciorio ri citiririkanaga maundu macio, ciririkanaga hindi ya birthday yakwa, daddy you were not there. Bwana asifiwe.
Hindi ya graduation yakwa, daddy you were not there. Bwana asifiwe. Hindi yo mutumia ucio nyumba aririkanaga kana aikaraga a lonely life. Mwathani agocwo. To ne wariganĩirwo ũndũ ũrĩa warĩ wa mbere, ũndũ ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, wendo ũcio warĩ wa kĩambĩrĩria. This is what our Lord Jesus Christ, kana ũũ nĩguo Jesu Kristo arora kanitha ũyũ wa Ephesians onaga, arora kanitha wa ũmũthĩ. Could it be atĩ nĩguo arora kanitha wa All Saints, arona andũ me so willing gwaka manyũmba manene, me so willing to make the compound beautiful, me so willing kuona maũndũ mothe nĩ maraikara wega. No arora the core thing ĩrĩa rĩo nĩ gũkorwo ngoro citũ ciguanĩte na Jesu Kristo. Arora nĩkĩ arona thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ararora thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, nĩkĩ arona? Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 3:17 magatwĩra, let everything that you do it for the glory of God. Wĩrutanagĩria ũguo wothe, ũgoka kanitha tene, ũkerutanĩria ũguo wothe, ũgeka maũndũ macio mothe nĩ ũndũ kĩ? Reke hinya wa Ngai ũtuĩke wa kuoneka hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ marĩa wĩkaga, hĩndĩ ĩrĩa ũrerutanĩria, hĩndĩ ĩrĩa ũratungata kanitha. Reke hinya wa Ngai ũgatuĩka wa kuoneka. Reke wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa warĩ naguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũkoragwo wĩ wa kuoneka. Rĩmwe nĩ tũthiaga na tũgatuĩka ta twamenyeranire na Ngai, tũgathiĩ tu na to inyuĩ a Kristiano nginya ithuĩ twĩ harĩa mbere gwakinya hĩndĩ tũgatuĩka ta twamenyeranire na Ngai na tũgatuĩka tene rĩ ndĩrenda gwĩtĩkia arĩa marĩ kuo ngari ĩthiĩte speed ya 80 kana ya 50 ona wonekaga ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno na nginya ũgĩtwarithia we mwene nginya ũgetigĩra. No hĩndĩ ĩrĩa kana rĩrĩa cia introduce kuoneka kwĩna gĩcuma kĩrathiĩ na speed nene ũguo, andũ othe nĩ mamakaga. No ũmũthĩ ũyũ rĩ ũrakora mũndũ nĩ aratwarithia nginya speed ya igana rĩa 20 na to gũtwarithia ũguo, agĩtwarithia ũguo no araria na thimũ. Mwathani agocwo. Could it be kwahoteka nĩguo kũrekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ atĩ ũmũthĩ ũyũ BSF we ndũtĩraga, mahoya ndũtĩraga, fellowship ndũtĩraga, ũtungata wa kanitha ona Biblia gũthoma ũkoragwo wĩ mũraini wa mbere. No nĩ mwamenyeranire na Ngai ũhona ta mũndũ ũcio ũratwarithia ngari nĩ arathoma message thimũ-inĩ kana nĩ arahũra thimũ, nĩ mwamenyeranire. Rĩu we ũkoragwo wĩ ũndũ o wa kawaida, ũthomaga Bible tu no kũhetũkĩra we Biblia nĩ wamĩmenyire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũgĩthoma kamwari ga gatano kararia ũhoro wa twĩrire mehia tũcokerere Ngai witũ. Ũũ nĩguo kanitha ũcio wa Ephesians weragwo atĩ merire mehia mao macokerere Ngai wao, marore nĩ ha matereire makinya. Nĩ a Kristiano rĩtwa tu kana nĩ a Kristiano a biũ, nĩ a Kristiano maratwarana na Ngai. Rekei tũtigetĩkĩre kũmenyerana na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigetĩkĩre kũmenyerana tũkorwo tũreka maũndũ oro ũrĩa mekagwo tu, no tũmeke ũrĩa magĩrĩire nĩgetha tũrehe ũgoci kwĩ Ngai. Mũndũ ũmwe ateithĩtio nĩ roho wa Ngai rĩ akĩandĩka ibuku na akiuga atĩrĩrĩ, kana mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, mutumia ũmwe akĩdecide akiuga kana akĩdecide to show his family that he loves them by providing for them. Akĩrutĩra nĩgetha onie family yake nĩ amĩendete. No rĩrĩ agĩkorwo ena wĩra mũingĩ mũno wĩra-inĩ, nĩ ara work even overtime, going for business trips, na akiona agĩkorwo ndarakorwo ho for the family. Toguo ngugĩte hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahitanire, nothing was remembered of the so many things icio ekĩte. Ciana ciaririkanaga birthday iria atakoragwo kuo, ciana ciaririkanaga occasion iria atakoragwo kuo.
Have you taken your priorities right? Have you taken your priorities right? Ngerekereria njuge atiriri, despite the so many good things, ona kwina maundu maingi na mega kanitha uyu werirwo, Jesu Kristo amarora akimera, I have this against you. You have abandoned the love you had first. Endo kwa thini wa Mwathani, reke itwitikire gucokerera Mwathani, tucoke magomano-ini ma njira, turanie ni hatwatereire makinya. Tara muthuri uyu urahe ciana ciake iheo ici ciothe, urahe mutumia wake iheo ici ciothe, no icio ciothe igatuika cia kuriganira kana ikaga bata. Do you know it's very easy mundu gukuhe iheo iria ciothe ungienda, mundu gukuhe kiria giothe ungibatara, no age gukuhe ngoro yake. Twanona andu ona kumuhe kuhe uria ungi iheo iria ciothe arabatara kana kiria angienda, uga onokorwo ni mbeca, onokorwo ni ngari, onokorwo ni kio na gutwara trip, no ngoro yake ndiri kuu. Muthuri ageka uguo kwi mutumia wake, no ngoro yake ikuria ri. Mutumia ageka uguo kwi muthuri wake, no ngoro yake ikuria ri. This morning it's a challenge. Kwa hoteka wirutanagiria uguo wothe kanitha-ini, niwe heanaga ideas iria njega muno, niwe wikaga maundu macio mothe, no ni uremetwo kuhe Ngai ngoro yaku. Kwa hoteka rucini ruru rwa muthi kana muthenya uyu wa muthi ati ni wikaga maundu macio mangi mothe mari andu mangiona kweli ino ni ndungata ya Ngai, no ngoro yaku ikorerehenereirie muno na Ngai. Ngai arotuteithia. The book of Proverbs chapter number 15 verse 17 says, better is a dinner of vegetables with where love is than a fattened ox and hatred with it. Ati nikava gimire hakuhe na ithui, nikava gukorwo na challenges cia muturire maundu-ini maya mangi, gukira wikaga maundu mothe wega like this fattened ox, no wiyuirie ngoro yaku rumena, no cio mutaranagiria, no cio mutangigeithania, no cio mungitua gucemania no ucenjirie njira, no cio akorora atonaga ukristiano thiini waku atangiona Kristo. Ngai arotuteithia muthenya wa umuthi, na Ngai arotucerera nigetha toguo Paulo augaga, may it never be ati ni tugakorwo amwe acio makoraga uguo. May it never be, tondu tutire na option ya either kuruta wira wa Ngai kana kuhonoka kana kuhe Ngai ngoro citu. Tutire na option iyo, no ta kwira mutumia ati acagure okire rucini ahe mwana irio kana okire rucini athie wira. Ndari na option. Tutire na option. Mwathani agocwo. Tutire na option. No nginya twitikire kwenda Ngai na ngoro citu nigetha ona tukimurutira wira uria turamurutira wira ucio tuike wa gwitikirika. Hatire option ati wike uyu utigane na uyu ungi. Mothe ni maitu no nginya turimeka. Wira we mwene wone haria ugwite, wone haria watigire njira, uririkane wendo ucio wa kiambiriria wari naguo ni undu wa Ngai, wendo ucio wa kudrive gwika maundu, wendo ucio watumaga ati ndungitira githomo, ndungitira kanitha nigetha uke ngoro yaku ituike ya kururumukio. Wendo ucio watumaga ndungitira ngwataniro. Tariu twina revival Sunday, wendo ucio ungituma utigane na maundu macio mangi mothe, uke thaa 8 ohuthathaia Ngai, kumuhoya kumumenyithia mabataro maku, kumuhoya ni undu wa bururi,
kuhoya ni undu wa families guka nigetha tubunjange maroho mothe na mahinya mothe ma ngoma wendo cio niguo ndiraria horo waguo Ngai arogĩtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacokeria Ngai ngatho nĩ kũririkanio maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhe gĩtĩ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ gũkũ thĩ nĩgetha tũkona muoyo. Nĩ ngatho mũno Evangelist, Ngai akũrathime nĩgetha ũhote kũhũthĩrwo kũrathima andũ ake. Na rĩu Akristiano nĩ kahinda kangĩ tũkũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera na tũkũrũgama na igũrũ nĩguo tũine rwĩmbo 154 Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ. Jehova Ngai witũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe mũtangĩri witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, no tũrĩithagia kũrĩa kũrĩ cieni nduru. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Baba nĩ ũndũ wa maũndũ mega ũtwĩkĩire, nĩ ũndũ wa indo nyingĩ ũtũhete Mwathani. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ we nĩwe ũtũmaga tweka biacara ikagĩa na umithio, twarĩma mĩgũnda Mwathani ĩkagĩa na maciaro, twandĩkwo mawĩra Mwathani tũkarĩhwo mĩcara. Na thĩinĩ wa indo icio Mwathani na maũndũ mangĩ maingĩ ũtũhete, andũ aya aku Mwathani nĩ maamũrania indo icio ũmahete marehe ici nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku. Jehova twakũria ũciamũkĩre, ũcitherithie Baba nĩgetha Jehova Ngai witũ ituĩke cia gũtheremia kiugo na cia kũrathimithia andũ aku kũrĩa guothe irĩhũthĩragwo. Mwathani Ngai nĩ twĩiga moko-inĩ maku tũkĩhoka atĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ Mwathani tũkiũkĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ marĩa maingĩ mũno kũrĩa tũtindaga, Baba nĩ ũrĩkoragwo na ithuĩ. Ũtũheage hinya, ũtũheage ũũgĩ wa meciria, ũtũheage ũmĩrĩru, ũtũheage atari ega na ũtũteithagie Jehova
kumenya na gukũrana mĩhĩnga yothe ya shaitani nigetha tutikaneke maũndũ ma gũconorithia. Twakucokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ tũĩ nĩ watũigua na rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Thank you nĩũndũ wa hau twakinya na maũndũ maya nĩmo maanĩrĩra marĩa twĩna mo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ othe athuri othe a kama nĩmekũrio metĩkĩre gũtigwo hanini twarĩkia gĩthomo nĩmekũgĩa na kamũcemanio. Ningĩ nĩtũramenyithio atĩ mweri 19 mweri ũyũ nĩ Thursday ĩno ĩroka nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa PCC kwanjĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Koguo arĩa mokaga mũcemanio wa PCC metĩkĩre kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na Archdeacon nĩ ekũnjũrĩtie ndona ithe wa Mũthũmbi ndĩmwĩre ndakanatĩre, na ithe wa Kanjabi na ithe wa Kanjabi nĩ hena andũ wĩriro ũmarĩrie nĩguo mũgoka nao mũthenya ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa Juma mweri 21 nĩ tũgakorwo na workshop kana seminar nini ya executive all the departments ciothe ya Mothers Union, ya Kama, ya Kayo, DMA, CS, Sunday School, Praise and Worship, ona choir. Nĩ tũgakorwo na workshop ĩyo gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo andũ acio metĩkĩre gũgoka na nĩgetha tũgakĩgĩa na mahinda mega. Naguo o ta ũguo ndauga ndĩ harĩa nĩ atĩ mũthenya wa kiumia mweri 22 kwanjĩrĩria thaa 9 nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa revival, service ya revival gũkũ kanitha-inĩ, na tũkerwo twĩtĩkĩre gũgoka nĩgetha tũnyitanĩre tũgĩthathaiya Ngai ona tũkĩhoera bũrũri witũ, tũkĩhoera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matathiũrũrũkĩirie, ona tũkĩhoera ithuĩ ene na hamwe na families citũ nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kwĩyonania. Naguo mũthenya wa mweri 5 mweri wa gatandatũ nĩ tũramenyithio nĩguo ũgakorwo mũthenya wa DMA na tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe tu gĩkanjia thaa 3:30. Cell number 2 nĩ tũkoretwo tũgĩũka pastoral visit mĩciĩ-inĩ kwanyu, na nĩ tũrorio angĩkorwo he mũndũ tũtarĩ tũrakinya gwake etĩkĩre kwĩyandĩkithia na atongoria a cell ĩyo nĩgetha tũgĩbanga rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ tũtigatigĩrĩre mũciĩ ona ũmwe. Ningĩ nĩ tũramenyithia atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ twerĩtwo atĩ nĩ tũgũthiĩ gũcera kwa Linda Jennifer after gĩthomo, na nĩ tũramenyithia atĩ ũhoro ũcio nĩ ũtuĩkĩte wa gũtĩrio kana gũpostponwo nĩ ũndũ Linda Jennifer ena ũhoro wa mathiko ma brother in law makoretwo na macakaya. Nĩ ũndũ ũcio ta ũrĩa tũpostĩirwo group-inĩ itũ ya WhatsApp ya kanitha, ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũmwarĩria no mũhũrĩre thimũ na nĩ mũgũkĩaranĩria. Na wa mũico nĩ atĩ irathi cia Mothers Union nĩ iranjia na ihenya kana soon, na ũngĩkorwo ndũrĩ wamũrwo Mothers Union wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia kũrĩ Immaculate na nĩgetha mahote gũbanga irathi icio rĩrĩa cikwanjĩrĩria. Hau nĩho twakinyia mũico wa maũndũ marĩa tuma namo, na o rĩngĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ. Rekei tũrũgame nĩguo tũhoe. Ngai mwega, o rĩngĩ nĩ kũnyiha tũranyiha magũrũ-inĩ maku, tũgĩgũthathaiya tũgĩkwambararia ona tũkiuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We Ngai ũtũĩ na marĩtwa maitũ, we Ngai tũtangĩtua rĩrĩa tũroka harĩ we, tondũ nĩ ũĩ ngoro citũ na nĩ ũĩ kũrĩa kũriku mũno, nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra, nĩ ũĩ gwĩciria gwitũ ona nĩ ũĩ mathugunda maitũ. Tũrora mbere yaku mahinda maya tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũcerera o ũmwe witũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, o ũmwe witũ waigua kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha kiugo kĩu gĩthiĩ na mbere gĩkĩaragĩria ngoro citũ, na nĩgetha tũtuĩke a gũkwenda mũno makĩria, na twende Mwathani gũgũkuhĩrĩria
gutwarana nawe mahinda-inĩ me mothe marĩa twĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ Mwathani. Nĩ twagĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ gĩthiĩ na mbere gũtũtungata ithuĩ na arĩa metanĩtio na ithuĩ Mwathani. Wendi witũ Ngai nĩ gũgũtungatĩra, na nĩkĩo Ngai tũrahera mehia na mahĩtia maitũ, tũgĩtuĩka Baba akwenda gũgũcokerera, tũgakũũria Mwathani, tũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru ta ũrĩa Daudi akũhoire na akiuga Mwathani atĩ ũmũhithũrĩrie nginya maũndũ marĩa mehia marĩa mekũraihu mũno marĩa atararirikana na atangĩciria Mwathani, marĩa akoretwo akĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩguo ndahoya igũrũ rĩa ndungata ici ciaku ciĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũteithie gũthiĩra mĩthiĩre-inĩ ya ũthingu Ngai. Mwathani mwega, nĩ tũragwĩta ona mahinda maya tũgĩtuĩka akumagara, nĩgetha ũhutie o ũmwe witũ na ũtwarane na ithuĩ tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ, tũkĩheana wiki ĩno yothe moko-inĩ maku mũthenya ũyũ tũkwanjĩrĩria wa rũciũ, tũgĩthiĩ na mbere kũhoyana nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai, ũtuĩke wa kwĩyonania Mwathani. Ona gũgĩthiĩ na mbere ũhoro wa siasa, tũrahoya Ngai thayũ waku ũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai nĩ tũĩ atĩ mũthamaki aumanaga na kũrĩ we, na we Ngai nĩwe ũĩ who is best suited for us, O Jehovah Master. Na nĩ tũrakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gĩtĩkĩra na gũthiĩ na mbere kwaria na ngoro citũ, nĩgetha Mwathani we choose the right person. Mwathani tũtikwenda gũcagũra Saũlũ ũrĩa waregete Mwathani, no tũrahoya Ngai ũtũhe ũrĩa wĩthurĩire Mwathani, nĩgetha Ngai tũtuĩke gũtwarana nawe na bũrũri witũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra Jehova. Gĩthiĩ na mbere kwaria na ngoro citũ, nĩgetha Mwathani tũgĩka ũguo tũkorwo tũtongoretio nĩwe. Ningĩ Mwathani, ndungata ici ciaku kwahoteka amwe ao mena ndwari, ona kana mena andũ a family ciao marwarĩte Mwathani, Mwathani nĩwe tũretha, nĩgetha ũtuĩke wa kũhonia family citũ, ũtuĩke wa gũtũhonia ithuĩ Mwathani, ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani. Ona ningĩ Ngai mwega na mũtũra muoyo, ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani, kũrĩa tũrokaga o rũcinĩ Ngai, twahoya Baba mwega na mũtũra muoyo, ũtuĩke wa kuonekana na wega waku na hinya waku ikorogo hamwe na ithuĩ. Gĩtũrathime nĩ twagũthaitha Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Naguo wega hau niho twakinya gucukura kwa muthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arothiĩ na mbere na gũtũrathima. Mwathani Ngai witũ arothiĩ na mbere na gũtuonia ũthiũ wake. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Olive Kĩna, na rũcinĩ rũrũ ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩwe mũhonokia wa muoyo wakwa. Mũgĩe na kiumia kĩega, mũtongoretio nĩ Jesũ maũndũ-inĩ manyu mothe marĩa mũrĩkaga. Akoragwo arĩ ũtheri wa kũmwarĩra, amuonagie njĩra yake, na ateithagie mũkamenya hĩndĩ ĩrĩa Shaitani aramũikĩria magerio make, nĩgetha tũtikanagwe njĩra-inĩ ciake. Nĩgetha tũrĩkie service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũina rwĩmbo rwa 308 twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Thank you.